We mwega mwiroreri wa Musereneko channel. Uyu ni Musereneki wigatu na maundu ni matatu maria twarikaneire thini wa Musereneko. Usubscribe, usoke ushie, usoke ucomment haha kienda nyone woni waku. Na ni turio kiwe Musereneko ikiuma gwochu ngagukundia. Ngagutheca tare gacindano. Riu mari nigikirandia haha. Sira ganika. Ah. Okay. Nikehera. Reure, omothe na dia na maundu maingi, omothe no ku sokia masokio. Kwe mutarani wigatu witagwo ano wa Wamûratha. Demorumagira muno. In fact, okoro kwe mundu ngoragwo de keen guthikiriria uria aroiga ni ano wa Wamûratha mokana Jeff Saturday thiini wa Hagaria Saturday edition. Inoro FM. Reure. Wamûratha hende erega kuria atiriri. Ate kae ciana ciendaga gwikirwa tene aciari nigetha mamenye ni mendeitwo. Kuona ate kamwana karia kerega kuraga andu atano a family yake. Andu ana a family yake na umwe wari mwandiko kwao-ri Lawrence Warugeri. Ati ni atwaritwo cukuru njega akarirwo wega agathomithio academy. Akatwarwo high school njega, agatwarwo private university, akareherwo accommodation, irio kiki maundu mega. No ni aiguaga ni amenetwo ni aciari ake. Riu ngwenda gucokeria Wamûratha ndimwire atiriri, ati gutiri undu muru na wa kieha ta muciari kurera ciana atari ho. Vava wa Warugi ucio aturaga kuria United States of America. Agitungatira arwaru e ndagĩtarĩ. Nyina wa Warugi nake rĩ ndaragĩtũra kũrĩa Kiambu thibitarĩ agĩtungatĩra arwaru e ta nurse. Rĩu rĩ nyina na ithe wa Warugi aciari acio erĩ mararĩ na mahinda maingĩ ma gũtungatĩra andũ ene, andũ matamakoniĩ, no matirĩ na mahinda ma gũtungatĩra ciana ciao, na especially ũyũ ũraigua nĩ mũtiganĩria wĩtagwo Lawrence. Na nĩkĩo Lawrence arakinyi nĩ handũ arauga atĩrĩrĩ, ona nĩ kaba mũgĩkuĩte ĩ tondũ na mwĩ muoyo na mũkuĩte na ũndũ ũmwe. Rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ mũru wa Wamûratha ũkĩrĩte ũcio ndakwĩra, nĩ tondũ gũciara mwana, gũkua ihu, kũmũrera, kũmũthomithia, ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki waku wĩ mũciari. And by the way, children don't owe you anything, nothing. Nginya kinye mĩaka 18 ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki waku, na kwoguo nĩ wagĩrĩirwo ũhingie wĩigĩrĩrĩki waku 100%. Alright? No ũhoro ũyũ aciari maugaga ĩĩ nĩ ndamũheire gĩthomo, nĩ ndamũheire nyũmba njega, ndamũheire mbia nyingĩ, ngari ndamũndropaga cukuru, ũcio nĩ thĩna waku. Ũndũ ũrĩa ciana ciendaga na nĩguo wa bata nĩ ũkorwo we wĩ ta mũciari atĩ wĩ available, menda gũkũria kĩũria. Me hau nĩ marakuona makũria kĩũria ũkamacokeria. Okorwo nĩ ta mĩcemanio ya cukuru ũgwetanwo atĩ nĩ ndĩrona baba agĩũka, nĩ ndĩrona mami agĩũka mũcemanio, ngaigua at least ndĩna mũciari wĩna bata nani. Tondũ ona kabaru mũciari ũrĩa ũgĩthia ũgatinda na kũu nja ĩ akahacwo akagagĩa kũrĩa ĩ no agoka hwainĩ. Gwĩ ciana ciaka akamera niĩ mwanya no kũhana rĩ. Kaĩ ndatinda ngĩrũa na ndino na kĩndũ ĩ no rekei tũkomei rũciũ rĩ nĩ gũgakio ũndũ kaba ũcio mũciari gũkĩra ũyũ ũthire United States ũyũ ũthindire thibitarĩ no ndarĩ na mathaa ma gũtungatĩra ciana ciake. Ĩĩ na mũciari ta ũcio ndarĩ na difference ya e muoyo na akuĩte na kaba akuĩte toguo niĩ ngoragwo njũĩ atĩrĩrĩ atĩ baba witũ nĩ akuire. Koguo nĩ ngĩmwenda rĩ ndingĩmuona tondũ nĩ akĩhurũki gũkĩra ũyũ wĩho ĩ na ndarĩ ho. Subscribe, ũcoke ũcoke comment.